Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV o ithaine riri o rucine ni tukurehagira ageni matiganite kuma kundu gutiganite nigetha tugakiaraniria na o rucine rwa muthi twi kuria county ya Murang'a na muno itura ritagwo Ichagaki ward kuria mutongoria wakuo arikitie gukinya uko studio tagwo Charles Mwangi ndemunanagia Ichagaki 1 na nitukorwo tukirwa maundu matiganite ma uteti na utongoria na nigwenda andu a Murang'a mundeithiririe BBI yoka kwanyu mukoiga atia ni ndeto iriko mugakorwo mukiheana ciuria na mawoni nigwenda cinginyire kwitukira namba yakwa SMS goko studio iria ni 22488 mutongoria geitheka na karibu sana kwega muno ukoretwo atia nego thank amwe ni mwega ndire na uru na ni ndi mukenu mwaka uyu tutionanite mwaka wa double 2020 ni double 2020 ni mwaka mwega muno yes ni mwaka wa thayu ni mwaka wa magetha nego ni mwaka turikite kuingira na njira ya gukorwo tukiuga ati Kenya turenda thayu ni mwaka wina peace na ndayo njuge kuria gwitu Ichagaki ni kwega piu maundu maria marari ukorani unyihanyihite maundu maingi muno mathiite na mbere mega muno na tugakigatiriri twetereire uhoro wa BBI rireke mweterere BBI haya gukinyeria riu murona BBI atia BBI ni thiete Githii BBI ni thiete Bungoma na weekend BBI irari Mombasa ungiuri uria wonete wayo kana wiguite wayo Ichagaki 1 ungiuga atia undu wa mbere BBI nituge ni makigweta nta tsunami ni tsunami na ndi undu rioka kuhinga ni ruoi ruiuru na ndi undu rioka kuruhingiriria na wathi kuruhingiriria no ruriuna na ikio ndonire nginya akone muteti umwe igite horo BBI akagenda gutembia ndona ni aje gutuma andu akio nao me brigade magathi kure Mombasa difference munyonete nene muno ya BBI ende kurathio micemanio kure Githii na kure Kakamega Mombasa ni rari na tofauti nene muno tondu kure Githii kure Kakamega matihotire guthi kwaririria maundu maria mamegi thiini wa regions yao kure mathire kwaririria tari siasa no kure Mombasa maraririria maundu mao mari region direct waro wa region yao na maragweta mathina maria makonaini meku kwao wa mbere maragwetio horo wa land grabbing maragweta horo wa ancestral inheritance ya migunda maracoka mararia uhoro wa economy yako uria mangenda ituike ni guthii na mbere maracoka maragweta uria mangenda kugena structure ya uhoro wa thirikari ni uria BBI kumaingiria thiini wa thirikari na mako makigacira uguo no njuge he difference nene muno na kule gwitu rengende tukuingira kule Murang'a ni gwika central undu wa mbere no ngiturereria uhoro wa thini akwina thini ingi muno kule andu ingi makoo mesquota tari kule gwakwa Ichagaki kwi mugunda wetagwo wa Sama Limited waturana thungu watura gukuragio makongwe ni kuri squota makoragwo ku mako mahigirio tari gacagi kamwe to project twate by 20 matikona migunda na kwina migunda ina andu ingi aido hanini na migunda ya thirikari iro ku uria ngingira kugweta ntwagiro kugena kanyamu getagwo tumite na njuge etagwo economic stimulus economic stimulus ntere yari ya Kibaki na nikio ndona nginya Uhuru Muigai wa Kenya nirikite kumirehe na nyamu ni stimulus ni ya kuruta kuma andu kuma hale poverty line imarehe nginya handu hetagwo middle class people kumaruta mwena ule marehe mwana ugera ni atumiru ni kule ni China makiruta 300 million citizen kumaruta kuma poverty okay-ini nginya rigo ekamarehe mundu akahota kwionera kindu gia kuria ni kiorona nginya ndekeno go China ri andu mathia uthie bengi no mathiete bengi ukona ndekeno China ni ina mbia nyingi muno ino mabengi yani turenda kugweta nitwenda BBI giuka ikona kindu kiretwo added value kire twinakio uguo we Ichagaki 1 ugikahe umweke wa kwaria ni ukaria uhoro wa undu ucio uragweta wa add value niki giki ungenda ki add value kana hau uramanisha atia BBI yoka Murang'a riria goka undu wa mbere kindu hena added value nyamu iria ngikosia na added value hena indo ta cio kuria iria tuko twina cio nicio Uhuru Muigai wa Kenya tarambire kugwika na reka kaundu ka bata muno undu wa mbere kwina uhoro wa macani kwina uhoro wa iria kwina uhoro wa kahua ni tuli na indo nyingi tugeta groundnuts ni kuri na nyamu ici ingi turacieta nginya makadamia mari okumuraga gwitu kwina indo nyingi muno cie ku thiini wa guku gwitu then tugacoka tukaiga Ngai ni aturigeire kiama guthondeka reri ni iracoka thiini wa Central na Mount Kenya region kundu guothe ni kuri na iganda cietagwo Midland kikiri ni kuri Nyandarua ni kuri kigetagwo kiri kuri giathondeka kiri kuri Nyahuru giathondeka pencils ni kuri na kiganda kiri ha thika gietagwo Rivertex ni kuri na iganda nyingi akoni horo wa serious
nĩ kwahingũrĩtwo silos nyingĩ mũno, makũmbĩ ma kũiga indo, koguo nĩ kuonania ndagĩka ĩno rĩrĩ ingĩtuĩka nĩ gũcoka kũrĩa Maragwa gwitũ kwarĩ na silos, kwĩna serious board na silos cia kũu, na twahingũrĩte nginya tũkahingũra KPCU. Tũkaima hau tũthiĩ akorwo nĩ kũrĩa Nanyuki nĩ makuaga ng'ombe, makuaga beef, hĩndĩ ya mũgithi wa tene wakuaga beef, nyama cia ng'ombe kuma kũrĩa Nanyuki, ũgoka ũgakinya Karatina ũgakua bone cia kahũa, kuma hau oima kũu ũgoka ningĩ handũ hetagwo Sagana. Sagana nakuo wakua nginya bone cia kahũa no kanyitana na indo ingĩ ciumĩte ciumaga kũrĩa Mwea-inĩ. Woka kũrĩa gwitũ Maragwa nĩ gwakorwo na kahũa na nĩ gwakorwo na makongwe ma kuma kũrĩa Sama. Ũkaima hau ũgathiĩ handũ hetagwo Makũyũ. Makũyũ nakuo still gwakorwo nginya na makongwe mau mathiaga gũthondekwo iganda kũrĩa Juja, cigathondeka nginya ngonia na maũndũ marĩ ma bata mũno. Ũkaima hau woka nginya kwenda maũndũ maingĩ mũno marĩa mũkarĩrĩria na mũngenda kuona atĩ nĩ mekĩrĩrwo nĩ makuo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ makuo na ũritũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo maũndũ maya ma BBI, ũguo BBI nĩ njega kana atĩa? Nĩ gũcenjia bũrũri ũyũ? Na to ũguo ĩgũcenjia bũrũri ũyũ, na no tũrenda kuga atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ na njugira nginya na Maina wa Kamandari ti kwĩrĩra merĩragĩra tigana andũ marahĩngĩcanagia BBI makaiga atĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wa president Raila gũtuĩka atĩ president kana Uhuru wa Muigai gũtuĩka prime minister. Ũguo tiguo wĩna bata, nĩ gũcaria rũrĩrĩ rũkorwo rwĩ gatagatĩ-inĩ ga thirikari, atĩ metha twarĩu ndagĩka ĩno tũikarĩte metha-inĩ ĩno tũgĩthiĩ kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ. No rĩrĩ no atĩrĩrĩ Ichagaki one haha harerwo tondũ andũ marĩ na guoya wa rĩrĩ ta BBI report ĩno ĩgũcenjio tigeria yaumiria Bomas rĩu ĩnjia gwĩkĩrwo maũndũ mangĩ. Haha harerirwo kũrĩa Mombatha atĩ nĩ gũkũgĩa na prime minister na akorwo na deputies, nĩ gũkorwo na president na deputy wake, na gũcokia anga ndikane majimbo marenda gũcokio atĩ matũra 12 magavana maya mararĩkia tamu ciao rĩ makorwo rĩu ndio marĩgĩtagwo atĩa kana nĩ super governors hau ndiũĩ kana megwĩtwo atĩa hau atĩa. Ũndũ wothe nĩ kwandĩkithio ũrandĩkithio ti ũndũ ũtuĩtwo nĩ meciria ma na meciria ma mũndũ mothe makorwo me valid, tiga magakinya harĩa makinya mũico andũ maiguithanie. Koguo kwarĩrio kũrĩa kũrarĩrĩrio nĩ kwa bata mũno. In fact ona rĩa njũĩ tani rĩa njũĩ kũrathiĩ rĩ na nĩ njũĩ kũrĩa andũ angĩ makĩrega rĩ kana kũrĩa andũ angĩ megwĩtĩkĩra rĩ ũkorwo na province tene twakorwo na province 8 twakoragwo na Nairobi, tugakorwo na Central, tugakorwo na Eastern, tugakorwo na North Eastern, tugakorwo na Western, Nyanza na Rift Valley gakinya 8. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ko nĩ ndĩrori ũni wakwa ingiuga Nairobi a province ndĩgakorwo a province ndĩgacoke ndĩgatue county, ingĩenda Nairobi ĩrũgamĩrĩrwo nĩ national government nĩyo capital city ya kũrĩa guothe, everything maũndũ mothe megũka Nairobi nĩ tĩgũtuĩka ramanĩjwo nĩ county ya Gĩthumo reke tuĩke nĩ nyamũ ya national government. Provinces ingĩ 8 rĩ ciatigara 7 provinces 7 ciatigara rĩ kĩrĩa kĩna bata rĩ population nĩ huana atĩa tondũ tũmenye no nginya kũrĩ kona population ko nĩ central province ta niĩ ta ningĩ kũrĩ ingĩenda kũgĩa na upper central na lower central. Mombatha reke kũgĩa na north na south coast. Ũmwe tũkona kũrĩa Rift Valley nĩ tũkona south rift na north rift tũnyitana hĩndĩ marathiĩ kũgweta ũhoro wa regional rĩ ndĩreciria marenda kũgweta provinces 8 rĩ cikorwo ciganĩtio maita merĩ. Akorwo nĩ Murang'a na Kiambu rĩngĩ ona nĩ ũndũ wa population no cinyite Murang'a na Kiambu Thika ĩharĩa nĩ tuo headquarter ko nĩ ndĩrori atĩ gũkorwo na premier ũmwe ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa andũ acio nyamũ icio ithatũ. Kũrĩa kwĩna Nyĩrĩ, kwĩna Kĩrĩnyaga, kwĩna Nyandarua na rĩngĩ tũgucie rĩngĩ mwena wa Laikipia kũringana na ũrĩa kũhuana nĩ cithondeke rwa central. Gatagatĩ-inĩ kau hĩndĩ gwathondekwo nĩ kũgĩa na premier akorwo nĩ maretwo gwĩtwo premier gwĩciria kũgĩa na premier. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ kũgĩa na mũbango no tuge nĩ majimbo nĩ maingĩrire already andũ maigaga ũhoro wa majimbo rĩkaingĩra na nĩ arega gũtene moĩ no majimbo hĩndĩ twagĩire na county rĩ nĩ majimbo maingĩrire. Koguo majimbo marĩa kũrĩkũ nĩ ũrĩa tũthiaga kuga atĩrĩ nĩ tũrakana kĩrĩa kĩrĩ ũmĩro-inĩ tũroneka nakĩo. Koguo majimbo rĩ ĩrĩ okuo already. Koguo no njuge niĩ no njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩna bata rĩ thĩ tigũkuhĩrĩria devolution nĩ gũtuta ũtongoria kuma harĩ igũrũ ũke gũkũ macinani. Hau rĩu tiho hihi mwena ũrĩa ũhũraga BBI kana mũingĩ ũrauga atĩrĩrĩ kũu nĩ gwethera andũ mawĩra. Andũ maroima metherwo wĩra wa kũruta tondũ ta rĩu no ũcio gũtuĩka premier super governor. Njuge atĩrĩrĩ etia Njoho na ti ũhoro wa Njoho tutigakuga ũhoro wa mũndũ. Bata wa thirikari ĩkĩndũ kĩmwe gwetaga
thirikari nä thondekaga mawĩra ta rĩu na ndeke no guo makenje budget ciothe ciugaga atĩ we want to create the job for the youth and create the job for the country tugaga nĩ gũthondeka mawĩra mawĩra maya marathondekwo rĩ marathondekwo to kuga atĩ no nginya tũkorwo tũkĩrecycle andũ arĩa marutaga mawĩra matuĩke nĩo marĩkorwo handũ harĩkũ rĩngĩ ona no ũtuĩke premier ithe ndũĩ gabana ndagĩka ĩno wa Ngogoyo ũngĩtuĩka bũrũri ya Ngogoyo ũngĩtuĩka gabana nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩna bata rĩ ndikuga kũrecycle niĩ no ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ ũrĩa thirikari ĩngĩkinyĩra Wanjikũ harĩa macinani mbeca icio cia national government rĩ ciĩna kũndũ kũingĩ cikorwo cigaĩrwo na cikaga gũkinyĩra Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ thirikari kĩrĩa ĩna bata nakĩo tũrenda na ingĩ-prefer mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo structure ĩkorwo structured atĩ thirikari ĩno kĩndũ kĩrĩa ima kũrĩa igũrũ kuma national government Wanjikũ nĩ ũrakorwo akĩ-benefit nakĩo angĩkorwo ndagĩka ĩno ũguo mbeca iria cigagĩrwo gũkinyĩra Wanjikũ citiramũkinyĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani nĩkĩo kwagĩrĩirwo gũkorwo gĩtũmi nĩkĩ ĩno ĩtagwo problem 3 harĩ ĩrĩ the root cause ya maũndũ maya mothe nĩkĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩrona nĩ mwagĩrĩirwo na guo mũkorwo mũkĩwaria na gũkua na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire gĩthomo ũngĩrora gũkũ tũmemerekagia gĩthomo mũgĩkũyũ nĩ ahũthĩ ndakuaga gĩthomo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire cukuru nacio igĩtuĩka tikĩiyũra ũguo mwarimũ maũndũ macio gĩthomo nawe wĩ mũthomi rĩ nĩ gĩbatiĩ kũrorwo ngwenda kuga atĩrĩrĩ gavana gĩthomo nĩkĩo ngwenda kĩna bata mũno na kĩna value no ithuĩ tugaga tũrĩ agĩkũyũ na tũrĩ aingĩ na mũthenya ũngĩ ndaigire atĩrĩrĩ tũtige kuga atĩ tũrĩ na tyranny of number hĩndĩ ciothe na rĩrĩa tũiga twĩna tyranny of number twoka intellectually tũrĩ marginalized no tũrĩ aingĩ no intellectually thĩinĩ wa Central na Mount Kenya region we are marginalized intellectual twĩrwo ko tũnyitanĩte na hena gathĩna kamwe tũkoragwo nako rĩu hĩndĩ ya Moi hĩndĩ matũmagĩra njĩra ya kũmĩmu gĩthomo thĩinĩ wa Mount Kenya atĩ mwana angĩathiĩ anyite max 300 na kũrĩa na Garissa anyite 100 ũrĩa wa 300 nĩ angĩagire gwĩtwo national school tondũ yatũmagĩrwo quota system ũrĩa 100 agetwo national school no nĩ kũgeria kũmĩmu mũndũ ũrĩkũ ndagatuĩke nĩ egũtherema rĩu thĩna wothe nĩ wokire gatagatĩ-inĩ na mathĩna maya mothe nĩkĩo igũ ndagweta nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo simple economic stimulus atĩ hĩndĩ twathiĩ wanyita karia gaku wendia karia kau gaku waruta mawĩra mothe wendia karia gaku na rĩngĩ na ciringi 30 thirikari ya kaunti tarĩ ya Murang'a kaunti ĩkongerera karia kau ĩkekendia rĩngĩ 35 ũkona ũna ciringi 35 ciringi icio 5 nĩ citũmaga ũkorwo ũkĩingĩra bengire ũkenete no kahota kwĩigĩra kanyamũ kanini karĩa kangĩtũma mwana wakwa ahĩtũke mũtware thukuru rĩu hena gathĩna kamũnene keho ciana nyingĩ tarĩ kũrĩa gwakwa igoti Ichagaki nĩ irakinyĩtie max 300 nĩ imwe cigathiĩ nginya cigathiĩ nginya national school nyingĩ mũno no mũthenya wa ũmũthĩ ona tũraria nawe ciana nyingĩ ona tũimwe twacinĩire bursary ya ciringi 20 kũmarĩhĩra school fees yothe no mwana ũcio still arĩ o kũrĩa mũciĩ-inĩ nĩkĩ nĩ ũndũ rĩngĩ arathiĩ thukuru akarwo gũtirĩ na ndĩrenda kũneana direction imwe ĩraneanirwo na ndĩrenda kũgweta hena gathĩna kamwe gekũ hena directive ya ministry na ndĩrenda mũciari wothe ũrathikĩrĩria harĩa arĩ either nĩ wa Maragwa kana wa Central Region kũrĩa imĩte athikĩrĩrie wega mwana wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtwarwo secondary school na nĩ criminal na nĩ illegal head teacher kana principal wa thukuru kũingata mwana nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ needy mwana ũcio agĩrĩirwo gũthiĩ thukuru ĩyo reke athiĩ ripoti principal waku nĩ andĩke marũa kũrĩ ministry aige hena mwana ũrokire Ichagaki nĩ arokire na mwana kana nĩ ndĩrokire kuo ndĩ mwana na ndirĩ nguo ndĩ na uniform nĩ athome kũu nĩ wega mwana ona kabathi athomere mũtĩ-inĩ handũ akwa kĩrũra mũciĩ na no gũgweta njuge failure ĩrĩa gũka ndagĩka ĩno ona macibu ndagĩka ĩno na headmen nĩ merũrĩ kwanjĩrĩria gũthiũrũrũka na twenda kũnyitana tũkũnyitana tũthiũrũke mũciĩ wothe ũrĩa wĩna mwana ũtathiĩte thukuru mwana ũcio nĩ athiĩ thukuru twenda gũkorwo kwĩna 100% transition na gũkũ gwitũ Murang'a tũthiĩte tũgakinya hau rĩu ngwenda kũgweta njuge mathĩna marĩa twĩna ma gĩthomo aciari nĩ merutĩire mwana ũyũ primary athoma wega mũno athiĩ na nginya era mũciari wakwa nĩ ngwĩka wega mũciari agĩthiĩ kũraginya kakombe ndarĩ atũrarĩmagia kĩbarũa no nĩ ngenete mũno kwĩna thukuru imwe kwĩna kaũndũ kamwe ndekire kũrĩa gwakwa Ichagaki aciari aingĩ arĩa matararĩ na mbia amwe aingĩ rĩrĩa maragĩire na mathĩna maingĩ mũno na akona secondary ũkona mwana nĩ to secondary thiĩte ngaria na principal as ma secondary mau na head teachers
makoya mukono mugaciari uri otugwika ni uke kuruta kibaro thukuru aingi ni marane uginya kibaro kurutaga thukuru akone ciana uri ciendia gutuguta kwana muciari cio ni metwo kai mutuguta akuhena ciringi 1,500 akaneo no ndekuneo bisi gatwara cikathie akaunti ya mwana riu uguo niguo ndenda kuga ne fata hena fata munene muno ithuĩ tũrĩ atongoria tunyitane na aciari tunyitane na arimu tuko tugithomithia ciana icio tũrĩ he mwana ũmwe na ndĩrenda kũhũra ndaima hana ngũhũra thimũ na ndakoretwo ndagweta hĩndĩ ĩngĩ andũ angĩ mwana ũcio ararĩ na 4-3 o ndarĩ waga koimĩte kwa Nyahururu no nĩ mũciari nĩarakoretwo ahikana kũu gwitũ no kũrĩa arahikire nĩ wendo ũtiaikarĩte wega ũguo ndahũrwo thimũ ithaa rĩrĩ rĩa kĩroko nderwo atĩ mwana ũcio ndarĩ arariboti thukuru Isinya which is national school ndoria mũciari ũcio nĩkĩ gĩtũmĩte mwana ũcio agĩkũriboti atakaga nĩ araribotire arerwo acoke nĩ ũndũ wa uniform ndenda kuga mwana ũcio immediately nĩ agĩrwo kwagĩrĩria thukuru ũyũ principal wa Isinya nĩ agĩrwo gwĩka atĩ kũmuoya immediately he mũthuri mũrata wa gũkorwo kũrĩa Alliance High School William ciana igĩrĩ cirathiĩ Alliance High School renda mũhũrĩre thimũ ngĩmwĩra kwĩna ciana cioka na gũtirĩ kĩndũ Alliance athiĩ agĩcioya na agĩciga hau metha-inĩ na cigakorwo ciothe wega mũno koguo ndenda kũgweta njuge hena gathĩna still karĩ na principal amwe matarĩ marenda kũmenya atĩ tũtiganaine mĩhuko na mĩciĩ mĩingĩ ĩna thĩna na mwana ũcio rĩngĩ ona mwana ũrĩa ũranyita max 300 nĩ arakĩra mwana ũmwe athomagĩra rĩngĩ thukuru njega wĩna max 300 no rĩrĩ nĩgetha thiĩ gwaku Ichagaki nĩ wauga twagĩrĩirwo gũkinyanĩria 100% transition no thirikari nĩ yabangĩte ũrĩa kwagĩrĩire gũkinyanĩria atĩ ciana ciothe nĩ igũthiĩ na ciganĩre na ithomithio gĩthomo kĩega gĩa secondary kana tu nĩ tũhũrĩrĩrie ciana kĩrathi ti kũhũrĩria ciana kĩrathi ũndũ wothe kwanjĩrĩrio wanjagĩrĩria na gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na pilot tũrĩkorwo piloting legacy ĩno ya Uhuru Mũigai wa Kenyatta kũrĩ andũ aingĩ ũmenye ona gatagatĩ-inĩ na hĩndĩ anjĩrĩirie ũhoro wa agenda 4 kũrĩ andũ aingĩ magĩrĩire kũ sabotage that agenda 4 legacy ĩno ya Uhuru Mũigai wa Kenyatta project ĩno ya gũtũma ciana ciothe cingĩkorwo cikĩingĩra thukuru-inĩ nĩ kũgeria arageria kũnyita kĩrĩa baba wao Jomo Kenyatta arĩkia kũingĩra wathani-inĩ aigire indo ithatũ akiuga ũhoro wa gĩthomo nĩ agĩte ũhoro wa gĩthomo kweheria ũrimũ wa gĩthomo ũkokĩra Kenya na kuma hĩndĩ ĩyo 1963 nginya up to nginya mwaka ũyũ tũrĩ ũndũ ũcio ndũrĩ wathira nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ Central Region Mount Kenya Region nĩ tũkorwo twĩna gathĩna kau tũkaiga tũrĩ na imenyi cititũraga ũtikĩmenyi ũmwe ũtũraga kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ gwebangirwo ũrĩa kwagĩrĩire kana yekirwo na ihenya tondũ ũkoraga kĩrathi kĩiyũrĩte ciana ũguo nginya mwarimũ ndarĩ na ha kũhĩtũkĩra ndarĩ na ha kũgerera akĩmathomithia nĩ ũndũ wahĩkirwo mũno kana ndingĩona nĩ ũndũ wahĩkirwo mũno kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ structure yagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo tondũ rĩu ndakĩenda kaũndũ kothe ũtangĩona gathĩna karĩa keho rĩ ndũngĩhota gwĩka atĩ gwacobu rĩu gathĩna kau nĩ karĩkĩtie kuonwo nĩ thirikari andũ ici ciana ciaingĩrire thukuru arimũ magakorwo marĩ anini twanyitana irathi cigakorwo ciĩ nini rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho mũnene no cigũkorwo tarĩ he ũmwe ndaiguire no nĩgũtheka ndathekire kũrĩa gwakwa gwĩ thukuru ĩtagwo Gathungũri Primary School tutũrĩte ciana tũrathomithagia kuma nathari cioka ciũkĩte mũthenya ũngĩ ndaigua he mũndũ arathire kuuga atĩrĩrĩ thiĩ mũka protest mwĩra Ichagaki rĩu ndagĩka ĩno tondũ nĩ twaruta ciana nathari ciathiĩ standard 1 rĩ kĩrathi gĩkĩ tũgũtina kĩrathi kĩngĩ rĩ oke ake kĩrathi kĩu na ihenya gĩkĩ kĩa ECD ũkariganĩrwo maũndũ mothe thĩinĩ wa thirikari ĩkorwo na policy nĩ gũthiĩ andũ mathiĩ mahĩtũkia maũndũ mamwe mathiĩ marũmanĩrĩrwo na mũtaratara haya ũkĩaria ũguo he mũndũ wandũmĩra message auga atĩrĩrĩ mũtikauge atĩ nĩ kwega natharĩ Murang'a nĩ ciatiganĩirio natharĩ nĩcio ECD natharĩ nĩcio ECD na nĩ ciatiganĩirio no ti gũtigana citiganĩirio kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ciana icio makĩria thukuru ciothe gũtirĩ thukuru tũtakorwo na arimũ ũrĩa gwĩkĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa makinyĩte harĩa gwĩrire kũrĩ middle class makona matikwenda gũtwara ciana thĩinĩ wa natharĩ ya thirikari marenda gũtwara ciana natharĩ-inĩ ya private twanyitana rĩu gatagatĩ-inĩ kau nĩ korona kwĩna ciana cigathiĩ cukuru nderete no ciana iria ciĩ thĩinĩ wa thukuru ciothe cia county twĩna arimũ maiganĩire kuo na tondũ nĩndamenya wega mweri ũkĩte wa gatatũ hau ũguo kwĩna ciana ũngĩ na ũngĩ kwĩna arimũ ũngĩ na ũngĩ megũkorwo makĩruta arimũ kuma 70 na no nginya kũrĩkĩrwo arimũ acio koguo thukuru no tuge tũgũthiĩ na mbere na kuongerera ciana irĩkũ tũgũthiĩ na mbere kuongerera irathi icio no nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ mbia cia development rĩ thirikari ĩno ũguo kaunti ciĩna mathĩna maingĩ mũno
tondu umenye county nä yathire kinyita andå arä marä a tene arä marutaga wä ra thä inä wa county council wa council ko nä Murang'a council wa hende ya kanjo makinyita magituika nä matuika absorbed na thirikari cia county na county still no irenda kwandika andå expert na ndå rä hota kå ruta må ndå å rä a wä ra koguo gakorwo kwina rĩngĩ thĩinĩ wa mbia cigakorwo ciĩkuo expenditure ĩgakorwo inene current expenditure ĩgakorwo inene kĩo kwĩna nginya pending bill ndĩrenda tũmũke no reke nyambe thome message yoka ya mwĩroreri ũretwo Henry wa Gathoni from Geda Ward policy maker Henry wa Gathoni from Geda Ward policy maker arauga atĩrĩrĩ Kamau we need roads but not railways gĩkũyũ kĩrabatara barabara no ti reri ĩyo reri ĩyo ĩrakua kĩkĩrehe Nairobi nothing ikirehe Nairobi. Number 2, no kuo ni mugithi ukurehe Nairobi umete okure oriuma akauga mugithi ucio ni gute kira turabatara ni barabara and also ask him about the road passing Maragwa town ni nginya ri tugwetere gathondekwo kwa ndagika imwe nigetha tuikirie. Thank you gusindi kaundu koguo ndenda kwira mundu ucio angindira mwiroreri wothe wa Maragwa mucii umenyagwo ni murariti muroki na ni kwiragwo mbura nä kä nä yuraga na ĩgakia ndenda kũgweta ndagĩka ĩno ũguo na kayũ kanene ndĩmenjĩre andũ a Maragwa rĩrĩa twekire kwarĩ wĩci barabara rĩa mbere Uhuru nĩ eroragĩra rĩrĩ tũrekire rĩa kerĩ Uhuru nĩ eroragĩra ndenda kwĩra andũ a Maragwa kiumia gĩkĩ twanyitana kama gavana kiumia gĩkĩ this week yes barabara ya Maragwa nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkio na nĩ kwanjia gwĩkĩrwo rami immediately kiumia gĩkĩ gĩtigũthira barabara ya Maragwa ĩtanjĩtie gwĩkĩrwo rami Uhuru nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ na nĩ atũkenete na ndenda kuga mũndũ wothe wananyita itemi nĩ ndĩramũcokeria ngatho na hĩndĩ ciothe nĩ njugaga hĩndĩ yothe ku protest tũkanenda gũthiĩ kũhanda marigũ barabara-inĩ protest na njĩra ya gĩthomo gũthiĩ wĩkĩra kwarĩ president akona na tondũ tũigĩte rĩrĩ kĩrwo mahiga nĩkĩ koguo ndenda kũgweta ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa Maragwa county na thĩinĩ wa Murang'a county rope ĩrĩa ya kuma harĩa Trinity gũthiĩ nginya harĩa escort kiumia gĩkĩ barabara nĩ yanjia gwĩkĩrwo rami na Uhuru nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ na ndenda kũgweta njuge Ngai aromũrathima na mwĩke wega na barabara ĩyo ĩrekĩrwo rami ũrĩa yagĩrĩire ũguo nĩ ĩrekĩrwo haha arauga atĩ reri ĩyo ndĩrĩ nĩ gũte ndĩroka gũte tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa we mwenyewe ũcio nĩ mũndũ individual ndakwĩra kwĩna indo nyingĩ mũno cia kũrĩa gwitũ kũrĩa kwĩna macani twanyitana nĩ tũkorwo magĩtwarwo Mombatha kuma hau tukiuma ũhoro wa macani nĩ kũrĩ na kahũa nĩ gegũcoka kahũa nĩ kũrĩ na indo cikuma kũrĩa na nyuki indo icio gũciruta kũrĩa na ngari ũtuĩka tũratwara nginya Mombatha nĩ expensive tũrageria gũcaria rĩrĩ nĩ atĩ tũngĩcokia bũrũri wa Wanjikũ agĩe na mbia mũhuko tũngĩcokia Wanjikũ atĩ mbia mũhuko na nĩkĩo igo ndagweta ũcio nĩ areka wega ũguo aragweta no kono amenye korerio no ĩkorwo ĩgĩcoka ndagĩka ĩno nginya kũrĩa Maragwa town kũrĩa indo ciokaga kũgĩrwo akorwo nĩ fertilizer ciagĩragwo kũrĩa serious akorwo nĩ mbũni ciakwa ciokaga cikaigwo kũrĩa KPCU kũrĩa Union Maragwa kũndũ kũu nĩ gũcoka na Maragwa gũcoka back to normal. Thengio ngwĩciria mũndũ gwĩtwo wa Gathoni nĩ wacokerio kĩũria gĩaku wega na nĩ waigua waiganĩra tũhũmũke ngĩcokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma ciũria cianyu na mawoni manyu marĩa mũratũma gũkũ studio twĩna Mheshimiwa Charles Mwangi kana Ichagaki wanu nauga mwatua gwĩka protest mũgeka protest na njĩra ya gĩthomo andũ mageka maandamano ta andũ athomu nĩguo waiga nĩguo ndagweta. Thank you.